Katingathiti ndatarura nginya ngwiruraga muno. Kure wathomaga? No getha? Kure wathomagira? Oni? Ani ara ndikirathire. Kete bathomaga wega ĩ. Ko no iganire na uguo guthia. Maundu make tugitindo gicenjia. Na ni haria muturire unjigite. Ko ndi ndoe maundu maria njo hindi ndarikagia cukuru. Kwaja, lonire jabeg mkiga atiriri iranyitete aka ni A minus. I used to sleep. After the rest half slept damn no go dina bela ko ba ge maka. Okonja go tikoma go. I used to wake up that a minute no kira. Ndikiambiriria kia muturire. So it's good that we get you wega. Yeah, sure. No ko ni njuraga atiriri. We nari korone twiragwo kuma turi anini we thime na githimi giaku kiumo ko mundu ethima akamenya atiriri ni ndita nonsense ohoti wakwa ni wa kugia B ndanyita B+ ri hau ni sawa ndanyita kundu twithimaga na mo ticio ndothe ko ni ndanyita o mundu ni aririri o mundu ni ari kiheo giake na ni wega na kio taru ni kiria ngorogwo ndina kio muno ni kwariria ciana iria iretereire kigeranio kiu na njira nene. I know. Niĩ wĩra wakwa korwo ari kumera tetikira kiri uranyitire ni tondu ni hindi muturire urambiriria gukuringana na uria ugukura ni gukorwo ngari njeru no mukurire uria no ikure ithie hure githuki tariu ni andikeigo certificate ya gyo ndagira nduragira nona you know no tukurehite miaka mingi no mwe ko ndiracoka guthie ndirabanga gucoka kuu you know just to talk the girls you married actually on riu this days me akiri ndena I am a proof ina riu no ito sindia I do this ai now no jikare umere ndrena itifa ethire tutamorete no muranga ni kurai na jaba ya muranga high no ti mugikoyo muranga thina ri ni hybrid aleta modi modi okay aina A minus na ni ndenda riri tucoke thutha wa he moto guo woi yes tutiga celebrate ati taru centro turi kuraihu muno mathomo ono ria wali muru girls eyo hau akuheithero leto ni muru ri chapti something kama ujaroge timukami seno abarandi timukami barandi mona igutungiroro miene ingi hena handu tutihagia no riuri no riri leke gwire leke tukure na andu tondu reke ngwire kwiragwo githomo ni muiganania wa maundu na wandu reke ngwire ni kiega it's very good ni kiega na togia kuhituka ona gia kuhota gwika maundu yo na ukia na ugi ona gukiri mundu tohota kuririti na andu ni tondu athomire gathomo kanini kaga mama kiuga tondu idune of course nitwa githomire na mori tondu gwice mundu wa Africa utathomire na mori akiuga ni ndigire kasiana ciakwa cikare muci ona gikorwo guthie witindike ukarikia na aria ngeume na tebea shule enda uikara gicagi yes koguo ni ndwakorwo ni giteithagia mundu na tona kia mafuku ona thiku cia andu marakiri ha online wehithitio gathomithio kahora ni mwarimu yes ayu tatuta kubani kia ngubaro andu ni marathoma twabe tuthie twina shekeri twabe tumane besha tumanegererie tondu marathoma muno magie besha muno makiria asa ni muhiga muturi besha ni gwetho ciethagwo no wethe besha tigura kwa ruri no tari mundu fata end game hari ari yes itagwa street smart na no ugikihotanira ciringi ngirigana rimwe kana 300 na ni njira huthu muno makiria all you have to do oro ya thimu yaku ukaigira haria thini wa M-Pesa paybill ya 137171 ni urekira account ukandika demo K ugekira ciringi ciaku 99 ni 137171 demo ugekira okay wetio hau he account ukaigithia ni kuigithia raigithia tondu ciringi murika wonenge 99 Kenyan shillings ishirago cia ndangirigana rimwe 300 kana oikaikara ukinengagirerio bonus ya ciringi 10,000 haria hothe uri kuguo ni wega uhanyukanie nacio tene thoko barigiti mboga itana hoha tene mapema ndio best yes na tugamwanjio muru no itimo yes muru ni agerie munyaka wake thokoro niwe kai no mekwa saturali horo ye back to school we yeah koguo ni wega twike atiriri mundu ahota kuria mbeca icio athi arihite feed tugandu marihe mathiri ona wa skuru wasocia ni gwa muno ngoja ni certificate ndio hevo tareketie kuriha nginya thirikari na ya prime high school no thiko ciri githomo githitire marihi
Okay, mtukuithania. Twina mwandiki witũ wa mohoro. Oh yes. Kũrĩa mwena wa Naikuru, harĩa mũtino ũcio wa barabara woneka. Na nĩ wega twikare tũgĩkĩmenyaga nĩ tũgwathiĩ na mbere tagwo Wanjeri. Nĩguo. Kũrĩa mwena wa Naikuru. Na ndio kana Wanjeri nĩ ũratũigua na nĩgetha tũkorwo tũgĩũka harĩ we mwe kwa ĩmwe. Ukorwo gĩtũmenyithia nĩkĩ gĩagĩthiĩ na mbere kumana na Naikuru tũraria horo wĩgie Naikuru ha na nĩkĩ gĩakorwo gĩgĩthiĩ na mbere nĩ ngari irĩkũ ciakorwo rĩngĩ igĩkuruhana thĩinĩ wa mũtino-inĩ ũyũ ndiũ kana ndĩrona ta taranjigua nĩ ta nĩ kũnjetha aranjetha ũcio nĩwe mwandĩki witũ etagwo Wanjeri kũrĩa mwena wa Naikuru Wanjeri na ndiamenya tũkwaranĩria atĩa tondũ ndĩrona ta ndĩramũnyita wega poli ndĩrona na mĩhang'o mĩingĩ mũno makĩria ndĩrona kwĩna andũ aingĩ mũno arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa harĩa mũtino ũcio wakorwo ũgĩkĩhanĩkĩra na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitĩrĩra na Wanjeri rĩko ĩtarĩ kũraihu anytime from now na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Wanjeri nĩ ũraigua kana tũgwĩka atĩa rĩu tũkĩmenyeka nĩ ratwamũkĩra na nigetha tukorwo tugikianiria nake na iguciria na wake na harĩa thutha nyoko ndata hena maina wake humo noguo wagikorwo kiuga tukiri thiini wa barabara nene ya Naikuru guthie Eldoret kuria nginyagia ugikua thutha wa mutino moru wa barabara uria ugikuruhanirie ngari ya matatu hihi na ngari ya Nissan hihi tegũte mahinda reke korwo nginyitanĩra na ũmwe wa amemba a Red Cross magĩtwĩre hihi mũtino ũyũ kĩanjĩrĩirie thaa cigana na hihi nĩ makĩhonoketie andũ aigana labda tutaanza na jina lako utuambie hii ajali ili happen saa ngapi na mmeweza kuokoa watu wangapi na watu wangapi wameaga mpaka saa hizi? Okay. Kwa majina mimi naitwa Rachel Maru, nominated MCA upande wa Molo Ward. Niliweza kupigiwa simu kwamba kuna ajali ambayo imefanyika hapa Twin. Tuliweza kufika hapa tukakuta ya kwamba Nissan basi iliweza ikagonga Nissan ambayo iliweza kuumiza watu wote ambao walikuwa kwa Nissan na watu wachache wenye walikuwa kwa basi hapo mbele ndio waliweza kuumia. Wenye walikufa wamepelekwa na Molo mochari na wengine wakapelekwa Molo hospitali. Kitu ambayo ningependa kusema kwamba tunashukuru watu wa community at least wamesaidia. Na la mwisho ni kwamba ningependa kukumbusha serikali kwamba kuna hii barabara ambayo inaitwa Rironi Mau Summit. Hapa ni Mau Summit ambaye barabara ya Rironi Mau Summit ingeanzia. Ninaomba kwamba ile project ambayo ilikuwa imeanzishwa ya Rironi Mau Summit ianzie hapa Mau Summit ikienda Rironi kwa sababu hapa Mau Summit imekuwa shida sana, imekuwa ikiua watu wengi sana. Tunaona kwamba saizi inaanza pale Ngata ambaye kwamba ita delay kutengenezwa kwamba kuanzia pale Rironi Ngata ni kwamba ita delay Mau Summit Rironi barabara itengenezwe. Hii Rironi Mau Summit ikitengenezwa at least itasaidia kwa sababu hapa watu wengi wamekufa. Juzi tena tulipoteza watu wengine tu hapa Twin. Na tunaomba kwamba hiyo barabara ya Rironi Mau Summit itengenezwe. Tunaomba hiyo. Thegio maina na mudogo John Nsinzi hihi aiko muhuri wa mbica no akuonie hindi bathi iria iragikorwo ikiuma thiini wa mutino uyu irathie na mbere na gukorwo ikiherio thiini wa barabara ino hihi igithii gugitwarwo thiini wa session ya borithi ya Mau Summit turakirwo ati Nissan iria ikiuma thiini wa mutino ni ikirio yakiherio na uria wagikorwo akiuga ni ati andu aria othe makiuma thiini wa matatu ni magituika agukorwo makite mioyo yao na arĩa makiuma thĩinĩ wa bathi nĩtwagĩkĩmakorera haha nĩ magĩkorwo makĩeherio nĩ ngari cia borithi tondũ twagĩkora andũ aingĩ mũno marigĩtwo wa gwĩka arĩa makiuma thĩinĩ wa bathi ĩno hihi makĩrigĩtwo ũrĩa megũgĩka tondũ mũtino ũyũ nĩ ũgĩkorirwo wakĩnyihia thabarĩ yao ĩrĩa megũkĩerekagĩra kũrĩa megũthiaga no ũndũ ũrĩa tũragĩtuĩka mũtino ũyũ wa barabara wa andũ 15 gũkiuma nginya na ciana na othe nĩ magĩtuĩka a gũkorwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao nĩ ũndũ wa kĩeha mũno mũndũ gwĩtwo Maina na kumania na haha tũragĩthiĩ tũrore thiini wa ceceni ya borithi ya Mau Summit getha tugikione the matagikoretwo inaga na hihi tugithi tukerethane nginya na aria magitwarirwo thiini wa thibitari makorwo magitwira uhoro wa mutino uyu ugikorwo ukihanika reke gucokeria mwaro Maina riakwa ni Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti-ini ya Naikuru.
Muno makiria wa Jerry muno cio wa Naikuru ni riboti yake hamuno makiria kuigwa ati riu ningine twakinyia namba ino andu 15 aria marikia gukorwo magitemio yao kure mwena wa Naikuru na nitwaigwa kuringana na ucio makorwo makiania na wa Jerry ni ati ni handu frofreo ni kuretwo ina mitino muno makiria na gute mundu umwe nonsense ni iguthaine ne muno makiria twakorwo tugituma undu wice macakaro ringi kuri andu aria makorwo magikihutio mutino-ini na tukimenyera hiyo maundu tondu kaingĩ na njugaga kĩhumo kuna twana ikara hathi ha tukaria Kenya no kuo places itagwo black spots koguo literally ni tuwi ati handu haha ni hakoragwo he ugwati-ini wa mutino riu hau wagweta ni handu haragwetwo muno na uguo nginya uria warie ni arauga ni hena mutino ungi urekikite hihi waga andu maraga kumenyeka no ni handu ha kuguo he maundu tugubatara gukorwo tugika ma kugitira andu aitu kana ni gwikira mikana kana ndio niki gubatara gwikwo kana hiyo ni kurora ngari citu ureitarie tondu rimwe ngari ya thi barabara-ini thimo igirakorwo ciguo ni gukorwo igikuwa andu utukate matatu ngima andu ni megutemera because 50 people matatu na taru tukiro horo igi tukiringithania matatu yo na bathi bathi no andu aria tugia ringi maumia no aria ringi ya habere uguo koguo Nissan nio tungiuga iyo nio yakorwo ikionio uriru andu aria mauma thiini wa Nissan na ti wega by the way ni uru muno makirio kuigwa mundu umire na ringi negligence ya mundu yatuma andu makorwo magitemio no ko ni barabara citu ni ithondekwo nikio turariha magoti koja ndronire turathondekerwo ati your fuel levy at work turaiguire trigger oro yega tete kwaria tha ici nigetha tukatumia andu angi mahahuke no twakihena ndumiri makiria ni njui hena andu mekuona uhoro uyu tha ici ni njui he mundu gukorwo agikiwona kana ni mutambo-ini tugakiuga pole sana pole sana tukatuma ndumiri cia macaka na tugie na uigiriki muno makiria reke tutambure andu eria tu atatu twambire na ndo kijana wa mwalimu na akiakire guku kijana wa mwalimu amesafika na ni mwaka mpya unajua hivyo usije ukasahau uri andu akwa Kiambu mapapo ni agukora agitwira uria tondu actually muthi tugo tukiurania atiriri urona kuhana atia na mucie tondu tuga east or west na ndakwira mega atiriri rwina komu rwina kaigwa nyina koguo ri ni wega tucokie undugu uria twari nago mundu atukama ukanyini akugeithia na roiga nikie muno makiria ati no tukorwo tukiarihiriye accent yo rushini ro muthe na mundu gwitwo Shirokuba Sidza good morning professor getheria ruda girl kagethika muno ina kawade mugethire customer ciake ciothe cia kuria Kubwa Sidza hamwe na Reverend Jogu wa ICK Mahiũ Parish magena muthenya mwega mundu letwo Eric Batika emitambo-ini good morning professor na nonsizi aroiga na ifasha ni maturugamiriire wega muno makiria nake Martin Karuga Kagwathi emitambo-ini muno makiria koria ni muno wa Facebook ni andu marakena ndumirisho cia macaka ya Jane Mushiria kiga woye may the souls rest in peace Daisy Stella pole sana kwa family Daniel Mwangi very sad God give the victim of the family's comfort ihinda-ini ri irito and our drivers be careful na tuiga to wa matereba maika everybody wewe faraine please tukorwo na uigiririki Anthony Gashuga genyera itu hamwe no gikoyo geithia maina muno na andu mahoere farafara acitu mundu gwitwo Eric Batika gakimwono ringi na Faris wa furniture na mundu gwitwo kagari twe thayu ucio ni Shula Makalioni maritwa mangi ucio no agoire ngo hako ngina wangu ngo ni koi mamo ya mwitege koi na ni acenjirie ritwa gukumutabo jorage kaimenye kwa na mundu gwitwo giciri wa kamura ekuria gatigwo ketisho nigo tugacokia ngatho muno makiria cio metikira gukwa makiaho gatwarane hamwe nao tukimahoere nginya kirathimo kia muthenya wa umuthi bila tinde wi kijana wa mwalimu na nigetha tukorwo tukimenya ndona hena rugano anyitite hau we na utetironeka ta wambia kururumuka rather endorses for 2027 ndirakuria muthenya wa ira 2024 riu maundu mathire gukiarira aje tugikinya mweri wetandatu ri tuko tukirwo riu ni mwega iyo kamwena uyu tuko tukiaria ciona in fact ule waigire love ati love agamani runs the world politics ni utete no menya cio politics ni besha politics and money mundu yote tine timoha timari na indo ugo na wewe urefanga tiguthiete thiri wethukia agua urio kira madire kingigwa kabisa ketori cia mathukuru by the way muno tondu ni cirakiria
na otogo no akiwa no etikira. No. It's okay. It's fine. It's okay. Orandi gokoria yanyu. But we turned out fine. Dengo verora. Yeah. Okay, eto era. So kitu kia dile kijana wa mwani uso. Gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyita ugeni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri na thini wa tafarira yari kiratha ikireka ria njuki muhungai wa toguo twakwira nanoni ni ati twina kijana mwalimu thini wa studio shito ni tukorwo tugitithini nake thini wa ikireka riri na tugakena ni tondu wa gukorwo tukinyitana na tukionana thini wa mwaka mweru. Karibu sana. Asante sana. Aha. Nduri mwaka ona ndugikurire. Muthe ni kenda Igukinya mweri kenda. Riu Januari kenda ri. Kana wathira. Itoru aikorwo nduhite kwa Salad Road ri. Ni ugwitikia ni mukuru. Ni mukuona. Na ndirero ku Januari 2. Hena Januari Nord. Iyo ni andu aria mena indo. Ile Januari Nord. Asile me Januari Nord. Asile mena indo. Na kwina Januari South. Acio cia itiri irakinya. Acio ni aria mara complain. Acio ni amaruga riũa riri raikara muno rigiroka na gũgweta riũa na kwina mbura ri. Januari South. Fatani andu meitikire uria kwa. Ona niguo. Nĩ ndĩiguire Professor Kagwanja akwĩra atĩ we rĩu ona ndekũmaka rĩngĩ nĩ ekũ-adjust na nĩ ekũrani gũikara na Januari ici ciothe ũrĩa kũhana na nĩ ekũrani gũikara na thirikari ĩno na ndekwaria ũhoro wa magoti rĩngĩ na nĩ ekũmarĩha o ũrĩa marĩ anyihanyihie stress tondũ rĩu tũtigũgĩtũra twaragia ũhoro wa magoti na nĩ wageithio nũ ũcio kama wa Texas kinyozi ndamugeithia harĩa 87 na no wageithio ni Gerard Karoki harĩa Bottles Lounge harĩa Ola Energy gitaru ikorwo 24 hours na wanyoike wako nguna nduta uria Kamega ni ndamuiguire akiaria kuria kwa Kimani wa Nguji rurire runyitane niguo na iyo ni ndumiriri ya bata muno rurire runyitane tondu mundu wanyu ari iguru ri no wanyu atiriri andu maceraga haida andu maumagaraga ri ono tagite nja wa bururi agikorwo umirite ugathi kaunti ingi uigwe mundu ari uthiomi rwaku no igwa ta wakinya muci no igwa by the way niguo ona mabururi ma nanja waigwa ni njoroge ukamenya story kambiriria tariu ona ingi guthomera haha ndironi ya murimi ndirakena kuria Moi High School Ebu Biruri ndona macegathoni haha ena Precious Blood Rirota ndakena ndona Macharia Eric Kinyaga
hena Moi high school biro kuria Embu ona tondu murakiuga Gikuyu gitiri represented ri turi arugamirire turi arugamirire ni hari analysis itari irarika to soka kuo gatheti ya rucio tondu ni gakona analysis nena nene ri ni ukamenya na ujitikirie heane pole kuria gwitu Kerwa kwi family ya mamu wa Mugo turamenyerete kumwita nyina wa Mugo ni maitu witu ithuothe by the way ona korwo ni arerete andu ake kuma Mugo nginya Komori aturerete ithuothe ku Kerwa na kuguo ni mami witu turi ithuothe na arahurukio muthi ku Kerwa ndi mahe pole na Ngai niwe uwi gitumi na tondu ona ni agiturerete ri maundu ni ndiganiro riu ni ithuothe twatigwo na ithuothe tukirere turehe thire naguo hatiri undu garo kiguru kohoro na family kigena kumirira na family igena kumiriria na arata na itura ni undu maundu maya ni ma Ngai naguo na ndimanyitanie na classmate wa mundu gwitwo Zakari he kada mathomaga na Zakari producer witu gathuku Joseph Kimaninganga uria nake uratigirwo ni mamu wao miri wa Boinganga kana wa Kanuthu kuma kure mwena wa Gesha koguo mathiko na kuone rucio muthenya wa Jumatano rucio niyo makoro makihurukia mamu rucio wao thia uguo na riu o uguo twauga maundu ni ndiganiro riu nao marihe thire mamu wao ni amarerete na ni arihire thire na riu nio meke haro Wainaga ni eroragira neguo na Waruga ni atobokaga ni koguo aneo matigwo na Ngai nio igitumi eka mundu mothe hena gitumi na ndarutagwo mahitia no taru no turari horo ingi andu acio marikia gukua na tuheane pole ku na ni ngwiraga atiriri kihumo NTSA na Kenya hari ni magirirwo ona matwaro igotini taru bara icio oraigwa ikigwetwo no igwa MCA wa kuu arauga bara iyo yakwo iturite yakagwo no riu ndiakagwo gwakwo yakagwo na kanwe yakwo farati make we ni uyo no gwikuruka kuma Murang'a uria kuhana na ni wega tondu nake Ngai ni aregire nawe he mwana ciho nguririkanie karugano maikagio mwaki-ini icua ria mwaki na gugikwo mucemanio kuria matu-ini uria mekuhonokio ri Jesu augire atiriri ni ndikiri mwaki-ini ucio already magitonya mekungora ku riu we ona ti andu ona korwo andu ni maguteithirie ri ni Ngai wa mahariririe ni mwathani mone aroka na ni mundu na ndarahia ni mwaki ndarahia ni mwaki ndira cia mwana ugitharwo riu koguo tucokerie Ngai ngatho actually wona mutino teno ri ukira mwathani ni wega ni tondu ni ndakorirwo ni nicanio haria ndari o haria wari koguo gutiramakania ni mwena uri ni mwena wi mwena uriku ni tha cia mwathani cituigana kiria turikaga ri ni turore speed muno tondu faraci tutimake riu koguo ona speed limit icio ri no wiikireire we gutikoragwo tondu na aya ekiri ici mekiraga ri matirakwira bara uri hana matiroraga na ona uri orakurora na kamera ehithaga mutitu kana muteithia ni guthukuma tigo teithia araguteithia riu koguo ri we no we ungituika kia thiini wa bara iriku ici otherwise bara citu ri ciiragwo ni death traps Ngai aroge tuteithia na ke mundu akorwo ari careful mundu no muhago korwo wiki actually bara yothe twiroreri safety first tigana na haraka cerero ihenya inene mugiku ni arionete riu nage kwa ihatha aya thank you reke tugire thini wa ngatheti ni citu nigetha twambie gu celebrate na marage kungwira nginya muthenya wa umuthi no mbere nene nyambe nguririkanie horo wigie username investment ara maragwitira Serenity Springs kore mwena wa net project kundu gukurite muno makirire ka 20 kuma tauni ya Naikuru na ihutithie barabara ya Naikuru guthie kuria all Kalau kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet ni kundu guthaka na gwa kirathi ni kundu kwega ungiaka muci wa guikara thiini wa city ya Naikuru ukorwo gikenera uthaka wa Lanet na kwiyonera Lake Nakuru. Kwina rugiri kwa barabara cia thiini ni thondeke wega, kwina thitima niwe wetereirwo nigetha uguikare na broti already ya thogora wa milioni 1,499 na no wikie deposit ya ngirigana ya 50 shingire kwa idaria mweri umwe
kana urihe na installment ya mwaka mugima guthigo ciona ne Jumatano na Jumamothi na gutire na marehi ma transport urafatara gwika atia oro kumandiria okuya thimo yaku wikire namba ciao 0725000222 umahurire kana wandike kiugo Lanet utume kuri 2321 oya thimo yaku andika kiugo Lanet utume kuri 2321 kana umahurire thimo kwitokera 0725000222 ane username nale makuraira project njega muno makiria yes tugithie na mbere na gukimurika uria bururi athi na mbere kwigariura ane tuthie thini wa gatheti-ini ya People Daily tukwambire na karatathi kana baimwe na karatathi kana baimwe murugutu Zack drona kena bisha ya aretugio marito ahotani ni ari ahotani na ningwendaga riri tondu he handu murari uhoro wa Mugikuyuri toria wanyuika wa kungwarari uhoro wa Mugikuyuri nyambe guthomere maritwa ma Gikuyu thini wa bica ici urona ino bica ici cia na twambirire na Mase Gathoni uyu urari na kuria Precious Blood Riruta murimi tiwe makiri nake hau uguo kuria Moi High School Biro Riembo Clinton murimi na nona Eric Macharia wanyaga ena Moi High School Biro tucoke twaruga page ino ingiri ine getha mutige kuona tutathomaga page 2 Eric Maina kuria Murang'a High School no amuona na hena Martin Muriki Meru School hena Ami Maina tutire horu muno Ami Maina kuria Thika Road Christian High School na kenda kire na A minus riu ungikiuga tutithomete Karanja Lewis kama ure uyu haha Thika High na niki umakiri ou tutire horu kuyu turi mbere na ndakwira analysis ndikitwa yothe eterera analysis etiga kwa auka mashunge wega eterera mashunge ona cukuru by the way ndui citigwetetwo ati ciothe ungirora list iria yumete ke ngororere haria list ngumionete tondu ithe ndwakiona cukuru cia central no iragwetwo ona korwo no tugicinditwo ni Moi High School Kabarak na riu umenye atiriri rimwe ni twikombeaga muno na andu aria mena facilities tukariganirwo atiriri gwi cukuru ta riu ungithi kuria gwitu Nduma Primary na kuria Kerwa Primary gutire na facilities ta iria ciiri Gikuyu Township koguo mwana ucio ri ona ni ageretie muno akinyita kire tungirwirira ni kugerie facilities cio igerie gwekwo riri kindu kireto equalization tariu thaici tukiaria junior secondary na ni tukirorete guthie grade 9 turorete senior actually riu nigetha mathie senior infrastructure ya grade 9 na twina mwaka umwe tu wa gwika atia wa kumiaka riu haha macogu kianagirira results uririkane aria marekire capsa last year ithe matia kiingira junior secondary kuma tariki 15 aya ange matia thonga riu matia githie grade 8 aria pioneers kuma hau githe matia githie grade 9 January na January ketigetie mieri igana ikinye ithe tutiambiriria mwaka twambia riu January tayari sokari kitariki mwe tutaka kimiona riki maru ciru na wanjira happy new year ningakwira mwaka ukurire nawe kiumo mwaka nikurire riu andu macokeki infrastructure niyo important especially public schools na mutikorie ciana ikandikwo wira ku reke ithome githe maica tutiuga ni ndiganiro ni ndiganiro aria mara retire meku replace onu ni aya marathoma niguo koguo no nginya kugie na ari mara wethomithia mwana kuria agathie ni tuyo na ithui ni tuyo kuria agathie tondu riri twi private sector na no turathondeka mawira nikuo na murenda andu acio athoma na turenda andu acio athoma na matige kwira ciana atiri tondu ronire ga comment karathi uguo kakero ati aya marari na 48,000 ati nio makandika aria marari na tiga kuhenia mwana ugu acha tiga kumuhenia grade ona aria mathiete uguo ni anini na ni munyaka ni kirathimo no ciiragwo atiriri mundu uragia ni toraracirio ni to muracirie na ni ciwitho ni thome we tiga kwira mwana ati agia ni akandika mundu wa wanjiriria kuiguithia ciana uguo iyo ti mentorship ku ni gute
ona no ende gukiandika mundu utaramenya uria arakurutira wira kahima no ndirikanaga na muthuri ugwetwo Njenga wa Karume the late atwirire hindi twari forum nake kindu kiria eriragiria muno ni korwo ni athomire tondu tikuraga regire cukuru ni uria condition ciari hindi iyo my father athomire nona mwarimu the late athomire gia gwithomithia ni undu wa mbeca kwaga tondu guka ne magitwaritwo detention ri agithomithia giki gia private kiu urero ni nonsense mundu urerihira ugathomithagio private candidature agithoma private ni ndanekora ringi party imwe ya muturire ngithoma private ugathoma private standards na ti kwenda ukwendaga ona no wende gukana thomi riu ri mutige kwira ciana ati anyite ii utiramera ati wanyita ii ni ugukiingatwo ii yani tondu ni gwikikiri uguo gutiru kungithi no we na chance na opportunity ri teka wega ni matwire uria tweragwo ni mwarimu ndungu kuria Kerwa primary if you want to land on the moon aim at the sun Igetho waga gukinya kuria kwari wa gukinya kwari bari wikore kwa mwiri no ndukere mwana atiriri ati wethiaga Indian Ocean na kuria kianda kuo disavite guheka analysis kanini haha page 1 girl child ni tumahete 49 no mwaka uyu ri ni ndona boy child ni ukiriria tondu ungirora grade icio boy child ni waingi na ni mahurite girl child double times 2 A minus the same boy child ni waingi airetu maingihira C plus 39,000 against 38,000 na C airetu ni waingi C minus airetu ni waingi D plus ni urona airetu ni waingi D airetu ni waingi riu ningi boy child akagwa haria D minus na haria high boy child no waingi riu aya ndikiwe niki kurathire nigetha makige indo kuri o conditions nyingi na no wage kuma blame tondu wahota gukora atiriri mwana uyu ri kurari na conditions iria iratumiri agie ki na ndona ri mundu gwitwo Macoguri ni ugite ni gwikwo thuthuria nigetha kumenyeke niki tondu ti wega tukahura mwaka mugima tukauga andu ta yothe ri manyita ni kwagirwo ukorwo ona thukuru thiini wa thukuru na ni thukuru iri kore principal ko cio gikenerera ena makiria ma ciana igiri cina tondu ni kuga taru ndaraga igona atiriri actually mundu guthi kunyita form 4 ri ni wamuthukiria CV na njira nene ni ramuthukiria CV na tuge atiriri oguo turario horo wa conditions tariu arimu ri kwi arimu meka kindu gitagwo wastage mwana akaingire na max njega mwana ungi anyitire C plus yake ri ugakora anyita ii tondu mwarimu ndarathomithia tariu ungithi kuria macukuru ri ni arimu aigana mena notes iria marathomithia nacio ni arimu aigana mathondekete scheme of work ya guthomithia ni arimu aigana marathie kirathi hindi iria yagirire na magathomithia ndagika iria ciagirire ni arimu aigana mararikia syllabus tondu ndanakorwo ndi cukuru ndi BOM ukeyuria ni arimu aigana mara waste ciana icio makaga gucithomithia uria kwagirire matire na notes makera ciana ithie cithomere mwarimu ndaroka cukuru we ni uyi arimu angi ni mahoya arutha ovyo na angi makanyua muno angi matukira munyota na angiri makahonoka muno magathukia ciana do extreme ciothe tijega kugo no muhaka turori atiriri niki kiratuma ciana 48,000 cinyite ii icio ni ciana nyingi muno so we have wasted them na tugire ni 100% transition no ngirora ciana ici ri no korwo kwari na mwana waingirite na B akiuma 80 no riu auma na ii ndu wako na thirikari na certificate yake riu onange present handle niyo ya 80 you get na ni uru muno na nikionaga ringi na twire Macogu amahe chance haria mundu angienda gucokera nigetha improve ri mutikahenio ni kwanyu magikwira ati ii nio mandikaga ii hagu thi uri hana ndukahenio atiriri nigika gutura haha kiria ungienda gucokerwo gutura handu hamwe ta nda ungienda gucokerwo improve ri ikatia
cokera na macogu nĩ aretikĩrire no mekete no macokere no ngĩaga gũthiĩ kĩrathi rĩ bado no ũtuĩke private candidate njoke ndemere twĩna options nyingĩ we utanathi campus to no na cut off 690,000 no nĩ andũ aingĩ mũno matagũthiĩ matina nyita C+ no rĩu rĩ president ũrĩa wĩrĩga githĩ ndakĩambĩrĩirie TVET na twĩna TVET o kũndũ even in all mũndũ ndagetikĩre gũikara mũciĩ na mawĩra maya ma moko my friend ndũkamaire mũndũ ũrĩa wa thitima na mũndũ ũrĩa wa mũberethi na mũndũ ũrĩa wa gwaka marĩhagwo mũno wega mbeca njega ndaneta mũndũ wa kĩrĩa ũcio wa mũberethi orokwa mabara kũrĩa gĩcagie wetha makanika nake rĩ ũkwamĩte na ndũngĩinũkia ona tondũ wĩtuaga ndereba reke ngwĩre ngari no ĩgũkanje nginya yumĩte showroom na nĩ kaũndũ kanini mũno ũgatara mũndũ gakwĩra makanika ta harĩa rironire mena kawaya gakokoera ugakora ukaino koguo ciana ici options nĩ nyingĩ mũno tutige kũmoraga ngoro na tutige kũinĩra mũndũ atĩ ndandirie ng'ombe ngathomithie ng'ombe kwanza ndukanere mwana ũguo nĩ wĩru mũno na ndona katarikana namba igĩrĩ karatwĩra kũrĩa Nyanza rĩ ciana nĩ cieka wega mũno kũrĩa Maseno gĩkĩrirũkia kĩrĩa Maseno me mbere kũrĩa Nyanza na nĩ marekire wega tondũ ũngĩtara cukuru iria ciĩ kũrĩa ta Mbita, Orero Boys, Kanga High nĩ ũraciona St Joseph Rapogi thĩna ũrĩa ndĩnaguo ngirĩ nĩ ta rĩu harĩa waikũrũka harĩa Kĩanda aya marerwo kwa na irregularities 4,113 na kosa kũndũ nĩgetha ndona marakanjĩirwo nĩ ana na nikio riri nona CBC yokire nigetha yeherie competition ino nene ino iratuma ati mundu nginya nie kuiya kigerio riu handu ha guthimwo tu na marks cia kirathi ri ugathimwo na competencies ingi no wike drama rwimbo music na maundu mangi art utumi CBC yokire nigetha remede hau naya ri ungirora percentage nene riu taya ri arimu ao nio mamahitithirie na muciari arimu na muciari magicollaborate nigetha maiyekige kigeranio wera gwendo kama kene kamenya ore tukarora maundu macio reke mona thimu na nyingi cio citumagwo na WhatsApp no na ingi no ire gukonwo ukanengerwo kiria gitari kio wira mari ni biashara riu ri ningi mera mundu ni atuike honest marks ciaku ni marks ciaku be proud of that ithe mutiarana na nonsense twi haha na tutiare na acha no twi haha ethire ugo kwa ora ona musoririo niki kiu winakio nikio nyithete uru ni kwa gukorwo wina kindu uru ni ucoke Misiri uru thi Misiri we mwana mwacomoka Misiri ri werora ya Jordan tuthie thiini wa karatathi ka namba ithatu na mbere ya tuthiite karatathi ka namba ithatu no wega ngurikania ndina the ciringi 300 ciringi 100 na kuri andu marathie na mbere na gutumirwo bonus ya 10,10,10 na ugutumirwo weka atia oya thimo yaku thie haria ha M-Pesa paybill number wikire namba ya 137171 account name wandike Ndemwa K wikire 99 na nigetha wihotanire kimathika kiu ndakwira ke 3,300 kana ciringi 10,000 cia bonathi ni thini wa paybill number ya 137171 account name wandike Ndemwa K 99 na wihotanire mbeca cio tukiruga ikire kariri noni agukorwo ari haha ndina gukuririkania horo wigie turaria tha icio horo wigie maumirira ma kigeranio gia KCSE ndira gukumenyithia ati ucio tigurari mwisho ni tondu ta Zitech University ni magiukite na marakwira we haha ni uracaria githomo kira kingi guteithia kuhaririria uturo waku wa thutha-ini ndukamakere no ukorwo kirania na Zitech University aria makoyaga uhoti
uria uteithia kuhingia mabataro ma mahinda maya tukire thiini wa munigetho koto ukorogeza gwikuria mena mathomo ta ma ICT ma media kana umemereki engineering mathomo education art horogi art social sciences orogie biashara na maundu megie economics na no kurugika mathomo mothe kana kiwango giothe thiini wa bachelor ma degree ona kana certificate no ambiririe ro haria thi wabi certificate uthie diploma wikore ni uthire ni uheirwo degree na riu ni wikire ginya kiru gigwitwo masters. Okay, kiyandikithia riu ni tondu January intake yeno ya 2024 no iragithie na mbere no ria batara kurugika no gukimahurira thimo kwitukira 0719 034 500 0719 034 500 kana 0706 622 557 kana kutukerwa rwaro www.zitech.ac.ke mena campus zitiganite ta kuria mwena wa Nairobi kuria mwena wa Ruiru kana Mangu Technology Park campus no macerere hau na nigetha mugikiaraniria aya ndona mahinda mehikite kuhika ni twambire kuguthuka kuria mwena wa Naikuru koguo mahinda maitu no magere no mathia ni mathiangite no turakimrika maundu maria magikiririo hena mathomo maria maranyititwo wega muno taru karatathi kana namba 4 macogu ni yakorirwo akiuga kuria kurakiri na improvement na kuria maundu maragithukia na ni marangenirie ni ku improve mathabu ni undu wa na ndu ya kire mu mathabu we no nginya mathabu ni marangenirie chemistry nigetha riu scientists makiingaingie tuthitige kunino ni corona mani ndu ni gugithukire na music ni ra improve na githweri koguo riu ri ona reporters ri ni makuingia githweri ni tukuingihia nigetha gikiario githweri kiria kiagirire ini ona horo yi kumenya ngai ri ni menda ni maraingihirie kile kirarehire thina ri ni githungu na Kenya Sign Language na physics githungu ndo ni kire interferences nyingi cia language na ndiramenya niki kurathie na physics gwiciria hau experts no matwire kana arimu no matwire niki tondu physics ni gwangitwo ona to mwaka uyu ona last year ongerora results tabulation ya last year ri no kuri na physics yari ona mathenya uguo ni ndiwe kana ni study materials kana ni andu ni fatie kurorwo nigetha riri tondu physics ndui no tukimihuthagira na he undu urekikire mwega bado thiini wa namba karatathi ka namba 5 grading system ni yacenjirie riu koguo ni tugugia na andu magithie kothi iria mendaga handu horia raroragwo tene ri na ni wega tutaririe muciari haha ona candidates aria mekuoya results ati riu kurarorwo mathabu gugacoka ukarorwo language imwe iria wi iguru kana githungu koguo ndugakimaka muno ati githungu gitinekwo wega angorwo githweri nikio rahitukite wega nikio gikuoyo na subject number 2 then ithano icingi ciothe riu ti uria cira classify go riu ni ithano irio performete wega ri ni cikurorwo nigetha uingire university kana college koguo riu ri mundu ni oe iria umenye riu mathabu ni makiri ma mbere mau no nginya tondu indo nyingi cia gugithoma ri ni irahuthira ki ni irahuthira mathabu ona kambeca gagitara ati na thiomi uri aragia atia koguo no nginya ko na githungu kana githweri na language ici ni ithatu kwina githungu kwina githweri na kwina sign language ni undu aria mekaga sign language ikoyo iria wi iguru muno ugacoka koerwo ingi ithano iria wi iguru uguo we ukirora result slip yaku ri before you condemn yourself rora icio nigetha umenye cluster yaku umenye we mwena uriku aya ndenda twinikirerie na ngwenda go turore thiini wa Daily Nation oro hanini maratwira actually mekerio rugi Kabrak niyo marakorirwo mararitainire position mari ona mbemwe kipkiriga na no riu mwekienda benchmarking ri muna kuria muguthie mutigithie Kabrak na Mudasa Academy kuria Vihiga na actually gatheti no thiratu ni huruje ndware mekite wega otewe ngiure ya tutwarithia
na airetu to gwakorwo kiuga ni marona ni marahatikirwo hanini ni marahatikirwo kiasi kugo girl child ni ekwenda girl child mentorship aya alumni ri aria maimire ri ndugicoka kuri alma matter uthio nikio ndatuma non sisi na kuri uthio mere atiriri ndi haha nigetha ma improve gatheti ya The Standard ne wera gwaro uguo inatwira Kabrak ni rakorio gitongoria na number of A's alliance irakirumirira na tukakirwa ati kurari no tiganu kidogo thini wa kigeranio giki ni tondu wa grading system iyo wakorwo ugikihutia na wakorwo kiari horo wa na mamenyite muno yo tondu mundu agithura courses ri na ugithura kuri uguthie university ri uririkane ri grading system ni njero sure gukira andu aria twakorwo tukiaria horo wao matana kiona cia guthie kuria campus na ne twakiuga horo wigie TV options tuga horo yitive tandu mekirire muno no menya tene ndumonaga gugu taguthia gwa ti andu aria magwite acha ndakwira ciringiwe ta makanika ni ukumenya mbeca thigire ndio na muthuri uria undumagira kitenge athomire gutuma na we ndungihota no thomete mathabu riu ni ndanageria na nikiaremire na by the way twire andu atiriri competencies ni itiganete tiga kwirora na mundu ndukerore ona mbeca itiroragwo na mundu ona ni muciaranagirwo mukauma ndemwe na mugathomera thukuru umwe na mwariaga irio imwe no mutingihana o uria hakiragwo muhunjia ya mwarimu hena muini mweno unganyita ngitorigagwo na akiumire nako na ndungihota maundu mothe kana kaitu kabarathi gaka na karatu twarithio tacio karatwira mahinda maitu ni mainikiriria na riu ndiraigua Raila ni ararugama 2027 ndino murathe niguo arauga na ngwiciria hari ugithugicori tondu Kalonzo nake ni ararega ni arauga riu okone makuma no mauma no kuri otene ngakorwo barotini Kalonzo ni atwira ngiti uguo maita maigano na no ndimwire rita riri ndukauge uhingie ciugo ciaku tondu ni ndarora uria thirikari ino etutwarite twawiciria uhoro wa 27 ni tuguikarirwo muno 28 andu ni managanire muno actually muthe no haria cia mathomo ciingiha muno ningwendaga tuthie page yo nigetha turanie nditimuno no yambiriria igutwerekeria ku no tondu mwathani niwe gutwiga hona ni agutuhe wiki ingi no tukumirora na ciuthi ni cikiarirwo tene mundu uria urarira giuthi tondu ona inyuĩ ni mwakionire cianjia kwarirwo tene ri andu matithia na wivu muno ya mundu uria urokire mucerere ni makoraga ringi mamekite decision niguo thank you tukiinaga nyimbo cia githurano ri tukimenya ni kuri mirirwa choices have consequences thank you kirathimo na ni wega ni gutuhega chance ti thuoge muno no ni wega tondu ni mwatuhe chance ya gwika analysis ya kigerio asante no wega muno makiria ni kijana mwalimu ni tukenaga hindi ya guguka ni tondu tumenyaga ni tutingihingisha ni tumenyaga twakurehe mwena uyu ni gutwarithia wega na gutiri undu no monge ungeina kana mwena ungihotoma koguo tugacokia ngatho muno makiria ni gwitikira kwambire na ithuĩ thiini wa mwaka mwerũ asante sana haya hau no tukorwo tukiamba gutirihira cigi njuke mugairwa nigetha tuke na ndereti kayuka ruriri kwa ihinda riri no nguririkanie ni nguka na thendi kahinda gatari kuraihu koguo thina mbere na kugeria menyeka waku ni tondu kairitu ka haria Runda garia muhoko wa Kiambu niko gekwamba kwerera mwaro gakunengereria kimathika kia 300 na andu no marathi na mbere na kwamukira bonus 1371 na nigetha thutha ucio ngoro ngicokereria na ndereti ndugathie kuraihu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia